Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra mĩtambo ĩno mĩhũrani. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ wa mwanya twacemania nawe metha-inĩ itũ ya mohoro nĩgetha tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra na njorua citũ kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Niĩ ngĩgũtambũrũkĩria njĩtagwo Wambũi wa Wachira. Na niĩ njĩtagwo Arthur Wawerũ. Na Wambũi, rĩrĩ nĩrĩo rita ritũ rĩa mbere gũgĩthoma mohoro twĩ hamwe nawe. Nĩ ũhoro mwega. Nake mwethere witũ na njĩra ya ciĩko oĩkaine ta Fresia wa Wanjikũ. No mbere ndaya, reke twambũkĩre matemo ma marĩa tũgũthagathagĩire, kũrĩa mũira wa mĩtino ĩrĩ ngũrani arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Nayo mitha ya kũririkana Cornelius Korir nĩ ĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Eldoret. Oho twĩna ciĩgiĩ mathako, koguo mwĩroreri mwende ngagĩkũria wĩtĩkĩre gũtirithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũgĩgũkũnjũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twakũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Gĩkũyũ hwainĩ. Na wambũi ngakĩmenyithio atĩ ũmũthĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko ti Fresia wa Wanjikũ ta ũrĩa tũkugĩte hau kabere, ĩndĩ nĩ Susan Nyiha. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ atĩ mũira wa mĩtino ĩrĩ ĩrĩa ĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Muigai Ngengi nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Muigai Ngengi akorirwo akĩruta ũira wa mĩtino ĩrĩ ĩrĩa ĩhanĩkĩte, mũtino wa mbere ũrĩa ũkuruhanĩtie ngavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, na mũtino wa kerĩ ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa ndege yagũire iria-inĩ. Kengi aikirio ngono kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo akorwo agĩthuthurio kuona atĩ nĩ akoretwo akĩhanania na rũhonge rwa abithaa a borithi o ũndũ ũmwe na rwa ũgacĩrũ rũrĩa rũkoragwo thingira-inĩ wa iregi. Ngengi ũrĩa ningĩ ũĩkaine ta Henry kana Andrew Kĩrangi, kũratuĩka atĩ aya kũhingũrĩrwo thitango angĩkorwo mahĩtia marĩa athitangĩirwo nĩ magũkorwo makĩmũkuruhania na mahĩtia macio. Reke twamũkĩre mbica cia riboti ĩno. The people who were in that crash. Okay, my name is Dennis Muigai Ngengi. I'm a pilot. Eh? Wacha ni start na Kiswahili ndio Wakenya wote wanisikie. Wale wasikie Kiingereza. Mimi ni pilot. Nafanya na idara ya, okay, niko state, mimi ni pilot wa state. Mwenye aliyepass ni rafiki yetu. Tunampenda. And that's why I'm here. Na nimeshangaa, yangu ni kuhusunika kwa mwenzangu kutuasha. Tulikuwa na yeye juzi, kaweza kutembea huku jana asubuhi, ndio hiyo naye akatuasha. So yangu ni kuambia marafiki, jamaa wao, majamaa wao wa familia, maofisa wetu wako hapa ndani kutoka kule Nairobi, watu kutoka kule Mombasa wamefika, na tunatarajia yale yamepatikana ama yale yaliyofanyika yalifanyika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. So ningetaka kuambia wenzangu na watu pia kuambia wale wako hapo watulie na wasisikie uchungu, kwa sababu sisi wote tuko kitu moja. So Where you going? Yes, my name is Dennis Muigai Ngengi. Nilikuwa natoka kule Nyeri, nilikuwa naelekea Nairobi. Nilikuwa nyuma hiyo gari Mercedes. Hiyo gari ndio gavana yetu ndio aweze kutuasha. Aliconfusiwa ama driver wake mmoja alimconfuse ni driver wa motorbike, alikuwa amebeba nyama. So huyu jamaa wa motorbike alienda kuchomoka na amebeba nyama, kisanduku kile kia nyama, na mbele ya driver wa motorbike kulikuwa na lori, na huyu driver wa governor alikuwa ameona kama ameclear barabara yake kuclear, Amestukia huyu ameshomoka. Mimi niko nyuma yao, nilikuwa ni nyuma yao, ni hapa kwa hapa, nimeandamana naye hapa kwa hapa, naye ameshomoka. Sasa wakati huyu alishomoka, driver wa governor alikuwa anaondokea asiue nani, alikuwa anaondokea asiue governor, asiue jamaa wa motorbike. So kustukia jamaa ameshomoka, naye driver wa governor akarudi sawa, kurudi upande hii, ndiye alikuja kuwa amegonga hiyo chuma kutoka pale. Nikapita upande ile, mimi nilikuwa nimepona driver yangu hiyo, maana hiyo madam ya askari. Nikarudi upande ile, nikarudi gari yetu ikarudi upande ile, tukaona hii chuma imeinuka juu ikasimama kama mtu. Hii chuma unaona iko upande hii, ile iko upande hiyo chuma mpya ikasimama kama mtu. Nikiwa tumefika pale, ndio nilionea mguu ya gari iko juu, nikaona mguu ya gari iko juu. Nikaambia madam, hebu turudi hapo nyuma. Nyuma yetu kulikuwa na gari ya AP Cruiser. And I thank that cruiser, ndio tuliwaambia maaskari hawa watu lazima wako na bunduki, so lazima wachunga, tuchunge hizo bunduki siweze kufanya nini, raia wasikuja ama kuwa na watu harifu wakuja waweza kunyang'anya kubeba zile bunduki, na walifanya kama vile tuliovenga, wakakuja hapo wakashughulikia hizo bunduki, wakashughulikia zile bidhaa zilikuwa na ile gari ya governor, na sisi tukapindua gari yetu tukakuja tena hapa kwa Sing. Mtu wa kwanza kukuta kwa Sing ni huyu this lady. Huyu wako huyu sasa alikuwa hapa chini, hata nikamuuliza na hujauawa na hiyo vile, akani hata nilikuta by the ile chuma ilikuwa imekaa karibu na mguu yake. Si ndio watu wa kwanza kufika kwa dhii. Ilikuwa saa 1, ilikuwa imebakia dakika 8. Niko nyuma ya governor. So hata governor mimi mwenyewe ni hata nimeongea na yeye akisema maneno ya mguu, nimegongwa mguu, kusikia mdomo ya governor mwenyewe akisema nimeumia mguu, naye driver anasema niko hapa nimegongwa hapa lakini sijaumia. So hata governor alikuwa anasema mguu imefanya nini? Mguu imegongwa, imegongwa, mguu ya governor imegongwa. So kile kishuma ndio I think kiliingia kwa gari chini. Wakati unajua Mercedes ni kali, unajua Mercedes haina fiber, ni chuma. So ilikuja kama imeingia ndani ya Mercedes, ndio sasa I think hiyo ndio sasa imekosi that chuma ndio cause ya governor wetu kutuasha. So You watch the rescue mission happen. Yes, so kutoka hapo ndo nilianza kupigia, nikaanza kupigia wenzangu simu wale wako karibu, tukaanza kuconnect na waka connect na askari wa Kabati, ndio watu ya pikipiki nimeona wakiteremka kutoka kule juu Kabati, watu wakipiga nduru kutoka ng'ambo ile na pia kutoka ng'ambo ile wakipiga nduru, watu wakakuja hapa, na ndio kukakuja mtu mmoja na nini na axle ya kukata ile chuma, hata sijui penye ametokezea, mimi hata nimeshangaa. Ndio akakuja hapo akaanza saa kutusaidia kukata ile nini, kukata ile chuma. So hata ile mtu kwa tunahurumia si ni huyu kwa vile angekuwa na nini, so tukamhurumia, lakini sasa tulikuwa tunajali sana gavana. Hata sikuwa naamini gavana mimi anaweza kutuasha, hata siko by the way vile aliongea, hata singeamini watangazaji wa Citizen TV hata ule mtu angekufa. So And kurudi the others were also okay? Ah, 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 ah. Wawili wale walikuwa pale kwa hiyo gari ya gavana walikuwa wote wanaongea kwa hiyo gari. So baada ya kutuasha ndio imesikia wakisemekana sijui imeenda gavana ametuasha, lakini tulikuwa kwa nikiwa kwa gari by the way, hata niliongea nao mimi kwanza. Gavana nilimuuliza, mheshimiwa, uko sawa? Lakini ule jamaa driver wa gavana alikuwa miguu yake imekatalia na kule ndani, ilikuwa imeshikanishwa na ile chuma ya ilikuwa imekatalia na kule ndani, so tulikuwa tunampatia kumpatia usaidizi, so watu wakakuja tukasaidiana, wananchi wakakuja tukasaidiana, tukajaribu vile atatoka na so akatoka na akakimbizwa kule hospitalini. Sasa tukua bado hapo bado tukasikia gavana wetu amepronouncewa dead. So hao watu nasikia wakisema sijui ilikuwa 6, ilikuwa 7, ilikuwa saa 2, wajui ile kitu wanasema. Gavana ame accident yake imefanyika saa 1, ilikuwa imebakia dakika 8. Sasa nilikuwa nyuma yake hapa kwa hapa, na ile kitu cause ya gavana kukufa ni muti ya bike ule alikuwa amebeba kisanduku ya nyama. Kama huyu mtu wa bike kama angetokezea hiyo gari ya gavana haingekuwa ya gavana ange Na wambui nĩ wakĩona mũndũrũme ũcio ũkoretwo ũkĩhanania na maabithaa a borithi ng'enda-inĩ cia kĩrĩu, Facebook, Twitter na Instagram, nĩ ndĩrakĩonete andũ Makiuga atĩ nĩ eyewitness challenge. Ngĩũka we nĩ ũrakorirwo na challenge. Akenya makoragwo marĩ andũ bani mũno. Nĩguo. Tondũ kaũndũ kangiumĩra gũkũ Kenya nĩ wonaga andũ aingĩ manjagĩrĩria kũgeria gwĩka kaũndũ ta kau. Nĩ ndĩronire tũ mĩtugo tũu tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa ng'enda-inĩ cia kĩrĩu, ũkona andũ marageria ĩtagwo kũpull the challenge ya Ĩ, na witness, kũhype. ĩ, na kũhype. No Na ĩtagwo tũgakĩhoka KOT, Kenyans on Twitter. Tũkehoka atĩ maabitha a borithi nĩ megũkorwo magĩka ũthuthuria mũiganu nĩgetha gũkĩmenyeke mũndũ ũyũ nũ. Nĩguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrĩa mawakiri a President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na ma a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no mathiĩte na mbere kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na cira ũrĩa ũkoretwo wambĩkĩtwo igoti-inĩ itũgĩru wa kũregana na gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2017. Francis Kimani nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ atũharĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya na gũtũmenyithia ũrĩa wakiri marathiĩ na mbere kũruta wĩra na ihenya nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ cira ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtuithanio mbere ya tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Now, before I read that determination, I want to say this. The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law. Kũringana na mũtaratara ũrĩa warutirwo nĩ igoti itũgĩru, athitwo mabatiĩ gũtwara macokio macio igoti-inĩ rĩu mũthenya wa kiumia ũtanathira nĩguo cira wambĩkwo mũthĩ wa kerĩ tarĩki 14. Mawakiri acio mareharĩria kũng'ethanĩra macira-inĩ matatũ ma kũbinga ũhotani wa President Uhuru Kenyatta marĩa makinyĩte igoti-inĩ rĩu nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Omukia Omutata na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kilome John Harun Mwau, na ũcio ũngĩ nĩ ateteri a kĩhoto Khalef Khalifa na Njonjo Mue. Mawabici ma mawakiri maya marĩa marĩ barabara-inĩ cia State House, Ngong Road o hamwe na nyũmba-inĩ ya Mirage ĩrĩa ĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi ikoretwo na mawĩra maingĩ ta mwatũ wa njũkĩ nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma cira ũcio. Mawakiri aingĩ arĩa magakorwo macira-inĩ macio no arĩa marĩ cira-inĩ wa mbere ũrĩa wateanĩirie ũhotani wa Uhuru. Mũtongoria wa bũrũri arĩ na makĩria ma mawakiri 10 arĩa matongoretio nĩ wakiri mũnene Fred Ngatia. Angĩ nĩ Ahmed Nasir Abdullahi, Ken Ogeto, Kirago Kimani, Kipchumba Murkomen, Melissa Ng'ang'a na Tom Macharia. Kamĩtĩ nene ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩteanĩirie mawakiri arĩa marĩ nao hau kabere arĩa nĩ PLO Lumumba na Paul Moite na gũcenjania na mawakiri angĩ anana arĩa nĩ Waweru Gatonye, Kamau Karori, Kimani Muhoro, Mahat Somane, Frederick Sisule, Eric Gumbo, Wambua Kilonzo na Lucy Kambuni. Ngwatanĩro ya NASA ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mawakili James Orengo, Jackson Awele, Otiende Amolo, Feroz Norji, Paul Mwangi, Peter Kaluma o hamwe na Ben Sihanya. Ona gũkĩrĩ oro ũguo rĩ, mawakili a NASA nĩ moigĩte tio mathitangĩte na magakorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ NASA yahutio igoti-inĩ no makendithĩria athitangi ũhotani. Mũthĩ wa kerĩ wa kiumia twerekeire, Akenya magakorwo makirĩte ta maĩ marĩ mũtũngi-inĩ metereire cira ũcio wambĩrĩrie na itua rĩrutwo thutha-inĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Francis Kimani. Nĩ ngatho Francis Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mitha ya kumagaria mũtigairĩ Bishop Cornelius Korir nĩ ĩtabanirio mwena wa Eldoret kũrĩa mathiko make makarũmĩrĩra mũthenya wa rũciũ cathedral-inĩ ya Sacred Heart oro mwena ũcio wa Eldoret. Korir akuire mũthĩ wa Jumatatũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 67 kũrũmĩrĩra ndwari ya hinahi. Agũtũra aririkanĩtwo nĩ gũkorwo nĩ akoretwo akĩhunjia thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley na makĩria mũno kumana na ngahĩha iria cionekanire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007. Mũgomo wa arutani a thukuru cia ngathĩ ya igũrũ cia mũingĩ no ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie arutwo na njĩra nene mũno, kũrĩa kũrerĩkana atĩ nĩ maugĩte atĩ kuona mathomo mao nĩ marũgamĩtio no kuga atĩ ona iroto ciao nĩ cigũkorwo cikĩhotomio na njĩra nene mũno. Wanjirũ wa Goco nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. And I want to say, immediately we get this amount, we are going to teach extra mile. We are even going to teach you during preps and dorms. Don't time. That is a practice that has never happened in any university in the world. But I want to say that dons are committed. Pay them. We are going to adjust the academic calendar so that dawn time they teach you, prep time they teach you, morning time they teach you. So bear with us. UASU officials, wherever they are, you know, once NEC decides, it is that NEC that will also decide again. So as at the moment, we are in on strike forever. Ũcio nĩ mũgambo wa Profesa Wesonga, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani a yunivasĩtĩ nĩkĩo UASU. Akĩaria na andĩki a mohoro nĩaugĩte atĩ marĩ o mũgomo-inĩ o nginya mateta mao makorwo makĩiguo. Rĩu arutwo a yunivasĩtĩ nĩ maraigua ũritũ wa mũgomo wa arutani ao ũrĩa wambĩrĩirie kiumia kĩmwe gĩthiru. Kũringana na arutwo aya nĩ atĩ mathomete semester ĩmwe tu kuona semester ya kerĩ nĩ yakorirwo ĩkĩagagio nĩ ũteti wa bũrũri. Mũgomo ũyũ nĩ ũgũthoga mĩhang'o ya graduation kuona mathukuru maingĩ nĩ makoragwo magĩtabania magongona ma kũhumba arutwo thũmbĩ mweri twerekeire. Finalists we actually had to graduate, we were supposed to graduate in the coming graduation, but because of the strike and there's a time the semester was called off, so actually we are not able to finalize on the syllabus and maybe on how things are going, and this semester the way is going in this way, we don't know now the situation of when we are coming back to finish with the semester to go. Okay, basically the main thing that the government can do is actually utilize on the situation and on the situation that the strikes only should now come once and they should be resolved at once. If there's monetary from the treasury, they just need to disburse so that even the students can actually feel of it and see how now they can go outside and impact the society. Arutwo aya nĩ maroria thirikari gwĩka mĩtũkĩ ya kũhĩtana na mũgomo wa arutani nĩguo makorwo magĩcokereria mathomo-inĩ mao. According to me, I don't support the lecturers' strike because this year our studies have really been disrupted so much. So I'll really appreciate it if the government will do something about the strike and at least we should resume our classes, because some of us really need to finish our studies because attachment and such stuff. Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ Wagũcũ. Na mwiroreri, riboti ĩyo ya kuma kũrĩa kũrĩ arutani a ngathĩ ya igũrũ nĩwe gũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini tũguthũke matuka-inĩ tũkĩamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria. No ngaikũrie wĩtĩkĩre gũtirithania hamwe na ithuĩ, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ũngĩgĩkorwo na ũndũ o wothe ũngĩenda gũtwĩra, no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ ĩyo ũrona hau gĩcicio-inĩ, ona kana ũthiĩ ng'enda-inĩ citũ cia kĩrĩu nĩ Gĩkũyũ Television, tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. No nĩ tũgũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.